Kuma barabara nene ya Thika na mwena ũrĩa ũngĩ wa barabara ya Juja Farm, Ndaraca ĩno nĩyo kĩingĩrĩro kĩnene kĩa matũũra ma Murera Ndaraca, Ndururumo, Zone T na St Paul gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. No Ndaraca ĩno rĩu nĩ irarega gũkua ũritũ wa o mũthenya wa andũ, ngari na nduthi. Mũthenya no ũtukũ makĩhoka mĩgogo ĩno nĩ kũmatiria mũthenya ũngĩ magĩthiĩ na magĩcoka kuma kũmathagia kũrĩa. Ndaraca ĩno ĩringagĩra andũ arĩa othe marutaga wĩra Nairobi, Thika, Juja na kũrĩa kũngĩ, na arĩa maimaga na Juja Farm. Ndaraca ĩno nĩyo rĩingĩrĩro na nĩyo ũtonga wa itũra rĩrĩ rĩa Ndaraca. Thina witũ ti gĩa kũrĩa, nĩ gwa kũgera tũgĩthiĩ gwetha gĩa kũrĩa. Thutha wa gũkaĩra atongoria o hatarĩ umithio nĩguo makĩrwo Ndaraca njega, Aikari matwĩrĩte atĩ moete wĩra ũyũ moko-inĩ mao wa gũikara makĩmĩthondekaga nĩguo ndĩkahobokane. Kũhothania mbeca nĩkuo kũmahotithĩtie gũtũngania mahiga maya marĩa manyitĩrĩirwo na mĩgogo na rungu, magacoka makohanio na waya na gũtirwo na ndiramu cihũire mahiga na thimiti. Mũtĩ ũcio nĩguo wa gũtegaga kĩrĩa, nĩguo wa gũtegaga Ndaraca. Ũngĩrora pira cia mwena ũyũ ndiramu iria cierĩ, rĩu itigarĩte igĩrĩ cia mwena ũrĩa, so mwena ũyũ ti gũ-support. Rĩu koguo Ndaraca ĩno nĩ tũhingagĩra maũndũ maingĩ, tondũ ongo nĩ tayo kwendaga gũka ona gũkĩngeithia rĩ, nĩ ũkĩringa. Rũĩ rũrũ ihũrwo kũgerera kũ? Ithe ti ũgĩcoke. Ũcio ti thĩna. Ĩni ũcio kĩrĩ thĩna. Rĩu ũrĩ mũtũteithia nũ? Ona githĩ ndona nĩ ragwa. Ũrĩ gũtũteithia nũ rĩu? Ndaraca ũrĩa tũmĩakĩte. Nĩ Ndaraca tũgaramiĩte mbeca nyingĩ mũno na wona gaikarĩte oro ũguo. Nĩ Ndaraca ĩrĩte makĩria ma 80,000. Ũcamba na ũmenyereri mũnene nĩcio ikinyagia ndereba mũkĩra ũrĩa ũngĩ. Tũkĩrwo ti rĩmwe kana merĩ ngari cianarutwo rũĩ, ndereba ahotwo gũthimana na ũkunderu ũyũ. Ndereba ũyũ akĩhonoka kũgwa rũĩ thutha wa gũtirũka mũthia-inĩ wa Ndaraca. So tũngĩhoya thirikari ĩtige gũtuĩka hingo ciothe tũrĩ gũtũra tũinaga ũhoro wa Ndaraca ĩno, Ndaraca ya gĩkuo, kila wakati Ndaraca ya gĩkuo. Nduka-inĩ cia Murera Ndaraca kũrĩa mĩthemba ĩtiganĩte ya wonjoria ĩrathiĩ na mbere, tũrakorwo hĩndĩ atwarithia nduthi marabanga ũrĩa ũmwe wao akwĩyũkĩrĩria rĩngĩ thutha wake kũgwa kuma Ndaraca-inĩ oyo o nginya rũĩ thĩinĩ na kũgĩa na nguraro njũru. Magĩthiĩ gũcemania na ũrĩa ũngĩ makĩhutania tondũ gataraca nĩ gaceke, akĩharũrũka na thii kũrĩa. Rĩu ona tiga nĩ andũ kũ understand mathĩna maitũ rĩ, rĩu ũcio nĩ cira ũtangĩhota gũcira ũgũithĩtie mũndũ kũu rũĩ. Ona mũthenya thikũ itathiĩte nyingĩ nĩ tũramũhothagĩra nĩgetha akĩone gĩa kũhe family. Rĩu ũhoro ũcio nĩ ũhoro tũtangĩtĩkania naguo. Ngari nene ta rori cituĩkanagĩria rũĩ-inĩ thĩinĩ, mayo marĩa Aikari maratahana kũhũthĩra mĩciĩ-inĩ yao. Makinya manini kuma Ndaraca-inĩ ĩno nĩho maabitha kanjũ a thirikari ya Kiambu maikaire makĩrogota igoti kuma kũrĩ rori ici cia mahiga. O rori nĩ ciringi 400. Icio nĩcio marĩhagia na mbeca icio tũticionaga ona tũtiĩ kũrĩa ithiaga. Gĩtũmi nĩ tondũ na ngari ĩyo yaringa ĩgũcoka ĩthiĩ ĩkore barabara cihũrĩte marima. Kũringana na MCA wa wodi ĩno ya Theta Simon Wakarema na ũrĩa twaranĩirie na njĩra ya thimũ, thirikari ya Kiambu ĩrĩ na itanya rĩa gwaka Ndaraca ĩngĩ haha na mũigana wa ciringi mirioni 16. Wakarema akiuga mwene kandarathi ya gwaka Ndaraca ĩno arũgamirie waki ũyũ thutha wa kwaga kwamũkĩra kĩgĩna gĩa kũũtwarithia na mbere kuma kũrĩ thirikari ya Kiambu. Ndiramu iria igĩrĩ nĩcio itugĩ iria irahe Ndaraca ĩno hinya kwa ihinda rĩrĩ. Aikari makĩhoka atĩ ciĩranĩro cia gwakĩrwo ĩngĩ nĩ igũkorwo ciakinyanĩra ĩtanakinya kũinama. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ Murera Ndaraca, kaunti ya Kiambu, ngetwo Karo Kenyugo Mwaura.